Rĩ thirũ rĩ nĩ wa kũrĩa Ciranga. Ciranga, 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 ĩ nĩ Nyandarũa. Yes. Ĩ. It is in Nyandarua. Karau. Karau. Ehe, ehe. Yes. Thirũ wa gwĩka ũguo rĩ, maikarĩte o hau rĩ, maikaraga kũu na mwarĩ. Yes. Na mũka. Ĩ, gĩcagi. Mũciĩ gwake. Ĩ, aya angĩ nĩ aumagaru. Ĩ. Na mwarĩ rĩ, nĩ ambĩte akaika temporary rĩ. Oh, marriage that never lasted for long. Agĩkĩmũritũhĩra akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ kwa Nĩ ũrĩ kwanyu. Ĩ. Ĩ kĩarema rĩ, mũndũ nauga akĩũra rũga. Tondũ nĩ atuĩkaga mũthuri ũrĩa wamũhikĩtie rĩ, ndamũtwaraga wega. Akĩrwo tondũ rĩu kũndũ kũu ti kũhandwo rĩ, na gũtirĩ ithegere hanĩtwo gũkũ, coka kĩ coka na mũciĩ. Yes. Ũndũ ti ũmwe. Ndio. Rĩu thirĩ oro ũguo nĩ makĩrĩ ciana igĩrĩ ikĩrutagĩra wĩra gũkũ Nairobi. Na ti wĩra oro ũguo, nĩ andũ macokanĩirie kĩ Kĩondo. Mũrigo wa mbia. Yes. Ĩ tondũ ũmwe agĩikaraga Loresho, ũcio ũngĩ nake aikaraga Spring Valley. Yes. Spring Valley gũtikaraga andũ oro ũguo. Aca. Nĩ ũgĩthiĩ Spring Valley rĩ, wahĩtũka ĩtagwo atĩa cukuru nĩ ũbundithagia maũndũ ma thirikari? Kenya School of Government. Yes. Nĩ wamba ũkona wondondo, ũkona kũndũ nyeki ĩrarengererwo rwere rwa bara. Yes. Ũgacoka warĩkia university rĩ, ũkahingũka o rĩngĩ rĩera rĩngĩ hua. Ĩ wahĩtũka university ningĩ ũgathiĩ bũrũri ũngĩ. Ũkona thara, thara wanjagĩria. Warĩkia university. Acio na irima rĩa mbere rĩ, rĩ hau. Rĩ hau rĩa bara o university no nĩ ya School of Business. Yes. UON. Ĩ, ya kũrĩa nĩ rũa. Ĩ, Rũa Kabete. Yes. Warĩkia hau uga kwani niko ici. Enda ni cingine. Wamba ũkona wa mũmũ wĩ hau. Rĩu he mwarĩ ũgĩikaraga kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Spring Valley. Rĩu makĩaria na thimũ oro ũguo rĩ, mũno ciana ciakũra mũno nĩ marĩ hũthĩra ya kũhũrĩra manyina. Mũthee okaga rĩu ta rĩrĩ nĩ ũkwaria na thoguo. E haha. Ĩ, arakĩneo thimũ. Ah, mother. O nĩ mwarĩ ũrĩa atuĩte nyina. Ĩ, maitũ. Ndakena ndwĩ we nĩ ũcũng'etagia mũno na nĩ wĩkaga wega. Mũrĩ okua wanjĩirie ũrutaga ĩtagwo ndũ NGO ĩyo yanyu ndimenyitaga nĩ rĩtwa rĩa kĩbaranja. Tũrĩ o kuo. Ĩ. Wĩra ũrarutĩra o kĩnũngie kana nĩ ũcenjetio? Ah, ĩ, wĩra tũrĩ o kuo actually, na ndarĩ Singapore kidogo. Ĩ, o ĩno tũrainĩrwo. Ĩ. Kũhiana atĩa? Gũtirĩ na kaũndũ no rĩu kũu nĩ bũrũri ũngĩ. Maũndũ maya tũrerwo nĩ maka nĩ kũgemerio tũgemagĩrio? Well, I think ũndũ ũcio nĩ tũrĩ discuss ndoka. Rĩu ũgĩkĩmenya thoguo thaa icio tũraria nawe, kĩrĩa kĩratũma heo thimũ ya nyũkwa rĩ, nĩ tondũ yakwa nĩ njĩrĩga gũitwo. Atĩ gũitwo? Ĩ. Are you okay? Ndĩ sawa ĩ. Ti rĩu ndĩ na thikũ ta 4 ndĩraitĩirwo harĩa batĩrĩ akoragwo mũthuri ũyũ tũraragia batĩrĩ, nĩho ndĩraitĩirwo nĩ anake maragĩthi na mũngũrio wakwa rĩu ndiũrĩ. Yeah, oh, it's okay. Oh, sorry about that. Insecurity is so bad there. Have you spoken to the chief? Chief akorwo nĩwe oya ici acio. Nĩ amoe tondũ no matũiyaga kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ĩĩ. Na ti a kũraihu. Ehe. It's okay then, tondũ nĩ ngũkorwo ngĩũka in the next 2 or 3 rĩ, I'll make sure ngũrehere thimũ. Thank you maitũ, maitũ nĩwe nowe kĩboko. Nyina wa mũndũ nĩ wa bata. Nĩ niĩ ndera we. Ah, thank you mũno. No kandehere ĩno ya tasi. O nĩ mũngũri ararĩ naguo. Ya tasi nĩyo ndĩrenda. Ĩyo anake nĩ maremagwo gwa kwendia. Mũgũri nĩ ũrĩ market ya kwendia. Mũgũri waingĩra black market rĩ, nĩ ũtukanaga na ici ingĩ ũkari ũkariga. Rĩu mwana nĩ aragĩũkire na thimũ ĩ, na haragĩa kuagmaya ya ati ati mshika mshike na ngucanio. Na thirũ nĩ arathurete ni gwake rĩ, arĩikara e woike. Nĩkĩ? Mwarĩ acoke kũrĩa ahikĩte gwĩthweri, mũkanake acoke oroko twendi. O mũkano wa roko twendi. Agũthiĩ metumi. Thĩna ũrokĩire rĩrĩ, thimũ ĩno ĩrokire rĩ, na mwarĩ wa thirũ rĩ, nĩ thimũ mĩhĩrĩga ĩno ya kĩrĩu ya S26. Ĩĩ, hĩ, hĩ. Ĩ, ndakĩmwambia igũrũ mũno. Thimũ ĩyo ya 100 mbia. 100 rĩ mbeca nĩ ũkuongererwo 20 igũrũ wa 100. Irorete meri. Ĩĩ. Arakiuga rĩu, dad, rĩu thimũ ĩno ũkĩmenyerere. Ĩĩ. It's a brand new phone. Ĩretwo atĩa? Tamba nĩgetha twĩyandĩkithie rĩ, tũhũre mbica na nyũkwa. Iretwo Samsung Galaxy S26 Ultra. Aha. Nĩ utira. Ethe nĩ matuonaga tene ciĩtagwo cia utina. Tũhũre ya kĩrengo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu mwarĩ athiĩ rĩ, local politics rĩ, Came to play. Yes, came to play. Ĩĩ. The chickens came to roost. Kũratuĩka verdict ĩrĩa yarutwo kũndũ kũu rĩ, thimũ ĩno njerũ chwa tondũ tekinoronjĩ ĩ igũrũ mũno rĩ, ĩheo mwarĩ O mwarĩ ũyũ ũikaraga mũciĩ. Ũyũ ũikaraga mũciĩ. Yes. Ĩ nduta. Ĩĩ. Ĩheo nduta. Nayo nduta ĩrĩa arahũthagĩra rĩ, ĩheo nyina a upgrade. Nake nyina ĩrĩa arahũthagĩra rĩ, ĩneo thirũ. Thirũ nĩ mũcirĩre. Hĩndĩ ĩyo nĩ thirikari ya nyina na mwarĩ auga ũguo. Yes, nĩ revolution rĩ, na ndĩngĩagĩrwo nĩ thirikari ici ingĩ rĩ, ĩrauga mũthuri ũcio ndangĩhokerwo thimũ ya 100,000 rĩa mbia. The devolved units cianyitana, iretĩkanĩria that vote head will be diverted. Yes, komiti ĩno ĩroraga ĩtagwo park. Ĩrauga there is no way in their right senses mangĩhokera thirũ kuma na thimũ ĩyo ona kĩhingo-inĩ. Liverpool nĩ gũikara nayo. Yes, akirwo rĩu thimũ ĩrĩa ikaraga na nduta. Nduta nake arakorwo nayo tondũ is fairly good. Ĩĩ, anengere nyina. Nyina rĩ, mũtumia wa thirũ rĩ, nake ũrĩa arahũthagia tondũ nĩ taci rĩ, ĩno ya mũthemba wa Oppo rĩ, anengere ũ? Anengere mũthe nĩ njerũ ĩno mũkarahũthagĩra. We o ndĩngĩtwo njerũ tondũ nĩ atumia nĩ mamenyagĩrĩra thimũ. Iyo nĩ njikarangu. O ũguo nĩ hũthĩkangu we. Tondũ amĩgũrire rĩrĩ, mũrekio wa 24. Ĩ thimũ ĩna mĩaka 2 nĩ thiangu kwanja ĩ taci. Areheirwo mũrekio wa 24 na thirũ nĩ arauga nginya ĩna kĩbii. Nĩ aingĩririe thatũ thĩinĩ. Nĩ gũthiaga nayo mũgũnda. Niĩ maitũ arangũrĩire thimũ njerũ njerũ. Mũtikũhanĩria mũnyaka wakwa. Mũnjenjanĩrie kĩ? Mũgũthiĩ inyuothe. Ĩĩ. Hana weza kumbaliana hiyo. Nĩ mũne thimũ yakwa utura ĩno ĩretwo utira. Niĩ atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ mwamwairwo kana nĩ niĩ? Ĩhĩ, twaikara thĩ na twaigua mbeca ĩrĩa thimũ ĩyo yumĩte rĩ, tũtingĩ imagine ũthiĩ ũgaitwo rĩngĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, na ũthi macohi-inĩ nayo. Ndĩroria na yũre. mokire we akwenda yũ thimũ ĩno rĩ, ĩrokire nĩ ũndũ wa kĩ? Ona ũrute mũrera. Atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndaitirwo ngĩigua ruo ngingo ĩ, kana nĩ inyuĩ? Twakiuga ũguo nĩguo gũgũthiĩ na ona maitũ guo nĩ tũmwĩrire. Nĩguo Mamwĩra andũ. twaigua. Mamwĩra andũ, mamwĩra Nĩ andũ. tũmwĩrire ũguo nĩguo twaiguana. Mauga mo nauga mauga nĩ sawa. Mũthinĩkanie tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mwana ũrĩa ũtarĩ na kũrĩa rĩ, ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ, thimũ ĩno ya utira rĩ, nĩwona ĩno mwanenge ĩno mũrane yaku, nyina wa nduta, waneo ndĩramĩikia kĩoro. Nĩ tũgũkũnĩo gĩikie. Ngomĩikia kĩoro na inyuĩ mũkorwo mũkwanja ona kwanyu nĩroko twendi ona coka kwanyu andũ acio kwanyu matũraga mbara wokire gũkũ ũkĩona thayũ rĩu nĩ waiganĩire ũtũikarĩre ithuothe na mwarĩguo ũyũ ũtuĩte nyũkwa mũkĩnyitana kĩmwe tũrarera nginya thũkũmũ gũkũ. Mwacokanĩrĩra na maitũ guo rĩ. Mũrauga niĩ ndirĩ gĩthomo na hakiri ya thimũ cia mbia. Ũguo noguo mũhũndagĩrĩria marenge gũkũ atĩ nĩ ũndũ wa pressure. Pana weza kubali. Na ndĩramwĩra ũhoro ũyũ nĩ ũkũremwo kũhoreka nginya nĩ mũhĩrĩga. Nĩ kamũndũ muonaga. Niĩ ndĩ mũndũ wa kuoya mũkebe ũcio wa thimũ. Thimũ wa ũhũyũkaga gũkũ tondũ ndĩiguĩkaga. Na thimũ ĩyo gũkũ guothe nĩ ũĩkaine nĩ yaku. Ĩĩ. Thimũ nginya ũkorwo wĩkĩte kĩbandĩ haha thutha. Arerwo ona uge atĩa. Ĩĩ, ona rũge igũrũ. Thirũ. Ndakiuga atĩrĩrĩ. Thimũ ona ĩno ndĩrakũne yakwa nĩ ndĩramenya wega biũ. Nĩ ũkũmĩhotha kũrĩ aici. Tondũ no ũkũiywo nĩ arĩkũ. Kũu ũthiaga kũmĩtiga macohi-inĩ rĩ, ĩno tũtingĩkũnengera. Nĩ njohi ũrĩtiga wĩhokerwo indo cia goro. Ũguo rĩu mũrona hana mwana. Rĩu mũrandora ũguo mũkona hana mũndũ wĩrigĩtwo. Eh? Mũtikei mũtikei mũcoke ũnyinyie mwĩrere. Mũndũ ndakũrutire nginya kũndũ wagĩra maĩ mairo 10. Ũhingũraga mũberethi gũkũ ũkariganĩrwo nĩ niĩ ndakwarahũrire. Wakinya ciranga rĩ, wĩtuĩka ndigitĩ ta wanyuri. Wakinya kũndũ kũramera irio ũkahĩngagwo nĩ karati waru rĩ, ũratuĩka wangũ. Mati wa makeri. Rĩu ũgwaci ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, thirĩ ũrĩa ndarahota gũkinyĩra mwarĩ tondũ he is still phoneless. Ndarĩ ara accept kĩ. Nginyagia thaa ici ndarĩ aragĩa thimũ. Tondũ ĩno araneo nĩ aregire. Yes. Arauga ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, maitũ witũ mirikoka haha tondũ nĩ egũka, inyuĩ nĩ mũkona ũrĩa mũkona. Mwana ũcio na nĩ hakiri atũkĩtie ciakwa, ũyũ waku nake na rĩa riko rĩ. Hey, tũgũkĩruma ciana ningĩ. Githĩ mũtiranyitania nake mũnjirĩre. Ũyũ agũcoka kwĩ mũrũme thweri icio mũndũ nĩ anyitie kĩhiko gĩake. Kĩama kĩrũgamo. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Moseri. Mose. Yes. Gatigĩtie hani. Kerwo auti nĩkĩ? Auti nĩ nja. Ii. Gwake mũciĩ kana? Aca ti gwake mũciĩ. Kũrĩa gĩthiaga kanitha. Yes. Kaĩ aregenyũkĩte? Ti kũregenyũka rĩ, nĩ kaũndũ circumstantial, kararemwo kuelezeka wega. Nĩ karana ta karamu painting bad light ya kwenda gũkorwo nĩ takorwo thiritũ na mũcuka. Na mũcukani. Nĩ arona ta maũndũ ma waing'ari maramũcemba. Agwĩka atĩrĩrĩ, Mose nake nĩ akĩhũthĩkaga ihoero mũno nĩ kĩama gĩa kanitha gũtũma tũmwo gũtũrwo nĩ mũndũ nake exposed. Oh, ehe. And he is a young, you know, young parent. Yes. Rĩu nĩ makoretwo macangithia mbeca cia rĩrĩ, ĩmahetwo mbia nĩ mũcirika ũmwe cia gũtumithĩria kwaya kĩ Uniform. Uniform. Na nĩ wega kwaya ĩna uniform nĩ ikaraga nginya wega. Wega wega. Na onao makagĩa na mũtisha mũno wa ũkĩina ona wega makĩria. Absolutely. Ona kwaya yanagia uniform rĩ, mũndũ nĩ aiguaga hinya kũmiuma. Yes. Tondũ waheo nginya uniform nĩ kĩ? Nĩ Nĩ kanitha kanitha. na yarathimwo. Yes. So you are committed. That is a, it's an undertaking. Rĩu nĩ ũiguaga ũrĩa it gives you belonging. Yes. Nĩ arakĩhetwo wĩra ũcio, agiethe kũrĩa igũtumithĩrio. Tondũ cia gũtumithia nacio nĩcio kĩ? Nĩcio njega. Tondũ ready made maita maingĩ gũkũ rĩ, cia kwaya ti raithi. Ti raithi. Ningĩ nĩ ikoragwo na theme. Yes. Rĩu cia gũtumithio no andũ kuoywo measurement. Yes. Mũga contract fundi. Yes. Nake akanyita cherehani harrrr. Yes, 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 yes. Nĩ arayũkĩte Nyairobi gũcigĩra. And you know in these days of tax harvey, woya kĩndũ nĩ wamba ũka communicate. Nĩ ndaci Tũgũcioya ai. Ehe. Tũikĩrie kĩ Ehe. mbica tuone. Ii. Ĩndĩ ona kĩratũ ũthiaga ũkaingĩra ta rĩu Ehe. hanjo ci ũrĩa wenda Yes. iratũ Ii. karora mbica ũkauga hi. Ii. Yes. Aha. This one. Ii. This one. Ii. Ii, ona muthoni ũyũ ndionaga rĩu magĩthiĩ taũni mũno. Ii. Vitu zinawakutaga wapi? Hapa hapa. Yes. Rĩu akĩra nĩ ũgũgĩcikia woro-inĩ tuone. Ni sawa. Arakiuga gũikia rĩu ya usiri. Ii. Usirika. Ii. Ii. Ehe. Hũra mbica. Chacha. Cikũnjĩtwo kabando kega. O ikũnjagwo cigacoka ikohwo. Ikohwo. Ehe. Sasa hizo ni za wanaume. Kacha. Hizi zingine Ehe. Isa Sakina kina ndanda. Arapost na areka atia? Na arakiuga kaende. Yes. Ii. Aikaranga rĩ arakiuga rore fi Findio. feedback. Feedback ya fi Ii. ya findio. Ehe. Yes. Ii. He was very alarmed tondu he mundu urahingũria cirika arĩa angĩ maitho. Ehe. Ii. Ii. Arasumu Ehe. na aracora ũrĩa mũndũ acoraga ũtaci-inĩ. O gũcakũ. Yes. Ehe, ehe. Aroria Ii. what are these? Aiya, ehe. Ii, nĩ kũrĩ andũ no very keen on even Yes. small details. Yes. Ii. Mbica ĩyo yarorwo rĩ andũ othe maraiguanĩra ĩ arĩa moĩ Ii. marauga wokorwo tũtirahĩtia rĩ Ii. tondũ tũkĩonaga themena na kũndũ gũtigaine rĩ Ii. kau nĩ gatũngi ga cica. Ii, ii. Mose. Ũngĩ nake arongerera hau atĩrĩrĩ Ii. angalieni top right. Top right ya mbica. Yes. Ehe. Iracumwo. Zoom. Ici ndungata ici cirehaga ya mwaki makĩmĩinagĩra. Hau. Cirĩ o mbica-inĩ. Cirĩ o mbica-inĩ. Ĩ Mose nake. Mose kumbe nĩ atairwo nĩ ikeno kidogo. Akinya kanairo. Auga mbeu nĩ iru ĩ. Na mũrigo wa kanitha. Nderĩga kũnyua ya city. Yes. Ĩ. Panic ĩrakĩmũ na tiwe admin. Ĩ. Yes. Ehe. Admin ĩtagwo wa Susana. Ĩ. Ĩ. Ti thimũ na ihenya. Ĩ. Wa Susana. Yo. Ngeithĩka wa Susana. Thiĩ na ũru. Rĩu rĩ he video ndatũma hau ngurubu-inĩ kĩmahĩtia ĩ. Ĩ. Ngũhoya atĩrĩrĩ wa Susana. Ĩ. No ũnjehererie please. Atĩ video watũma Ĩ. harĩa oro-inĩ. Ũhoro-inĩ ĩ please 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 please. Ketarĩ njega. Ũhoro ya Samaria rĩ. Ĩ. Ĩ he kĩndũ ndaikia ruta please. Ĩrutagwo atĩa? Oi ngai rĩu. Yo nĩ ndamĩona na ndinanyita ũrĩa acirika marauga ĩ. No rĩu rĩ ndũgĩethe ngũgĩ na nĩwe tũgĩcirikia na gũtongoria oro ĩno. Ndiranyita ngũgĩ. Ta thirĩrĩ nĩwona harĩa thimũ-inĩ yaku he tũndoti tũtatũ harĩa igũrũ. Tekĩra thimũ yaku loud speaker ngũtarĩrie. Atĩ? Ĩkĩra thimũ yaku loud speaker nĩgetha ũhote gũthiĩ na ikinya ngũtarĩrie. Reke reke ai reke reke njeterere Salome okay. Au. Hĩndĩ ĩyo akristiano rĩ. Ĩ. Mimi tugwere kwĩno rĩu. Indo cia ihoero ciriambaga gũtwarwo ikenero. Ona rĩu kwanja andũ arĩa mataragia mũno ngurubu-inĩ hau nĩo maragĩria mũndũ agoka akauga like seriously Moses we are mentoring you to take up leadership. Yes. You are even consuming alcohol and shisha with the church garments. Aya nao matarĩrie mũno makauga shetani acindwo. Na agekĩra emoji cia kũmaka. Ĩĩ. Ũngĩ nake rĩu akona nĩ kwĩhire mũno akauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. Akristiano akristiano horerai Ĩĩ. nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoya. Wa Susana Ĩĩ. nĩ ũmenyire? Ndiĩ ndĩramenya. Au. Rĩu rĩ wĩna mũndũ hau ũngĩgũtarĩria? Gũkũ ndio wiki mũciĩ. Wa Susana teka atĩrĩrĩ ta concentrate ngũtarĩrie wĩna karamu na karatathi. Ũciĩ nakũ? O, ndĩrakũria atĩrĩrĩ Musa Ĩĩ. tondũ nĩkĩ gĩkĩ ningĩ gĩkwĩkĩria gĩkĩ kĩũguo. Ĩhĩ harĩa njoire mbica rĩ he indo ironeka na ndirona igĩtwara cirika wega. Ĩ, na cirika rĩ nĩ ndĩratuĩrwo kĩmahĩtia. Ĩ. Rĩu ngwĩciria no ũnjehererie ĩ ũhoro ũcio wambe ũrikĩre kidogo. Tũkaũcira twĩ onu wanu Na rĩu okorwo nĩ kĩmahĩtia ndũgagĩũka ũtarĩrie. Ararigwo rĩu nyambe nyume ngurubu no rĩu wauma ngurubu ndũrĩ kĩndũ weheria. It's even worse. Yes. Ĩka atĩrĩrĩ Musa, nĩ ndona ĩ, na ndona andũ nĩ mara complain ĩ. Ũgũka thaa cigana? Ndĩrĩ o Nairobi. Kĩgera yao kĩinũka. Wasusana ndũranyita. Andũ marauga, "Ũi, seriously." Tũhoyagĩra ciana inyuage cica. Mose. Rĩu arĩa marona harĩa top right rĩ, acio nĩo mena ũhoro. Acio nĩo mararũria. Atĩrĩrĩ, mũtũmire mũndũ nguo cia kwayathi nacio Sodomu na Gomora. Watirisa nawe tiga kũhũthĩra kiugo kĩu nĩ kĩũru. Na ũhoro ũcio nĩ warehire ngucanio kidogo, tondũ he mũndũ augire atĩrĩrĩ, he mũtumia ũrandĩkire arauga atĩrĩrĩ, ndarora piũ piũ gũkũ nĩ Al Capone. Arorio wamenya atĩ Niĩ ndĩcionaga gũkũ social media. Auga ndigithia nĩ nyonaga social media. Rĩu ũhoro ũcio ũraci Wasusana nĩ wona nĩ gũthũkire, nĩ ũmenyire kũruta video. Ona yakwa ndĩrona ta yambire kũnina bado. Kĩrĩa ngwĩka rĩ, reke Salome oke ĩ, nĩwe ũngũragĩra kĩrĩa, nĩwe ũĩ gwĩkĩra kandi ĩno ya Facebook. Wasusana nĩndagwĩkĩrĩra bundles ingĩra thimũ-inĩ. Wekĩra kũ? Thimũ-inĩ yaku nĩndagwĩkĩrĩra bundles. Atĩa? Ndigĩkagĩrĩrwo nĩ Salome. We ũĩ wĩkĩra woka? Nĩndekĩra thaa ici tũraria. Ũtangĩkĩhota ũguo. Ũhũrithie thimũ. Wasusana okorwo nĩ wendete Ngai njehereria video ĩyo. Atĩ korwo ũgĩthomera Musa. Aca Wasusana ndũranyita. Ndĩrageria kũrora mahĩtia ma video ĩno ĩ. Atĩrĩrĩ, aya maroneka makĩingĩrĩra mwena ũyũ wa kĩrĩa rĩ, ti kucoto. Ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ akwaya. Ndĩna rĩtwa rĩa Tarine, Tarine. Tarine, Tarine, Tarine. O mena mĩgambo mĩega ĩ. Wasusana, nyitaga ũndũ kuo ũndũ wa Moses ko ũkĩndakarĩra. Atĩrĩrĩ, ndwethe ngũgĩ na nĩwe wĩkĩra maũndũ mau. Ndiramũnyita nĩ mũtenja. Rĩu video ĩrakinyia mathaa marĩ, nĩ he mathaa ĩkinya ĩtangĩbute. Tondũ nake akĩmĩona rĩ, you see group ndũngĩehereria. Aca. Yes. Korwo nĩ mũndũ ni individual rĩ, nĩ ũkweheria. Rĩu Musa gwĩka atĩrĩrĩ, niĩ ndiona mahĩtia manene. Wasusana ndũngĩmenya. Na nĩwe uma mwĩhoko wake. Aya mũyo nginya nĩ onetwo rĩu nginya nĩ mũtungatĩri. Nginya nĩ amũhihiĩte ocicima. Ni mbaya. Ni mbaya. Ni mbaya. Oh yes. Nairobi matuka-inĩ. Gũkũ Afrika ya ĩtagwo atĩa? Ya irathĩro. Yes. Na harĩ andũ tu mana wa kuma bũrũri wa Congo ĩ. Magũcerete gũkũ o ũguo. Na manjĩra o nĩ a Congo ĩno ĩkuhĩrĩirie Uganda na gũkũ Goma. Gũkũ Goma. Na ndaigua onakuo no kũrĩ dynamics ciakuo. Yes. Manjĩra tũtige kũgũra guoya wa andũ a Congo ya Kinshasa. Ũhoro ũkoragwo East, DRC ĩno ya East. Change. Ithuĩ tũkĩũĩ Kinshasa na kũrĩa. Rĩu makũnjĩra andũ a Kinshasa nĩ kipindi. Acio nĩ kĩrĩa, nĩ content. Nĩ content, nĩ kipindi. Ũhoro wĩ East. Ũhoro wĩ East. Nĩ gũkũ Goma na nakũ. Ĩĩ. Gũkũ tũtuĩkaga twaumire tondũ nĩ ndĩmerire nĩ twĩragwo nĩ athomi a history twaumire kũndũ kũu. Yes. Ĩĩ. Nĩkuo ũhoro rĩ. Nĩkuo ũhoro rĩ. Ai, rĩu nĩkĩ twekirwo? Nĩ matuĩkire ũru. Ĩĩ. Ayeria tigai kũgũra guoya wa Kinshasa, ũhoro wĩ East. DRC ya East. Nĩkuo ũndũ wothe. Nĩkuo ũhoro ũkoragwo ũkirĩte. You know that country has a serious natural endowment. Yes. Wanjĩra kũu na nĩkuo ũngĩkora andũ arĩa athomu mũno bũrũri ũcio, Hey. tondũ nao nĩ makĩrĩ ciringi. Koguo kũrĩa Kinshasa no ringara na ndũmbũrũ. Bas, exactly the same thing they told me. Kũrĩa no rwĩmbo Hey. na gwĩkĩra bling bling na madigwagwa. Eh. Na mang'wang'wa. Kuya no c'est pourquoi les yango pesa mbomblo. Ĩ tondũ East gũtinagwo. Ĩ. Na manjĩra rĩu gũkũ kwao East rĩ, andũ arĩa message wega rĩ, mũndũ athoma thoma hanini rĩ, rĩu nĩ matũmagwo further studies gũkũ. Ah, oh gũkũ. Ĩ. Ah, Ĩ. na Paris. Ĩ. Yes. Ĩ. Ĩ. Aya ũkĩmenya. Ĩ, ranjĩra rĩu mwena wakwa rĩu nĩ manyitaga gĩthweri wega. Ĩ. In fact mũkĩaria nake gĩthweri rĩ, Ĩ. ndũngĩciria atĩ ti mũkenya. Ah. Ĩ. Ndĩmonaga na njũũ kĩrĩmi makĩarangia. Ĩ. Ĩ. Koguo andũ auga arĩa Kinshasa no rwĩmbo na mũkorogo. No kwĩmota. Onao nĩ mekoroga. Ĩ. Ĩ. Ona mũndũ ana etagwo kengere. Ĩ. Nĩ mũkorogo. Ĩ. Magia sisi bakuja na dhahabu. Waleta diamond. No, they were very interesting people. No, I, by they must have been. Oh yes. Manjĩrire ũhoro rĩu ũkorwo ũregeire East DRC. Eh. Ĩ. Ah. They neighbor Rwanda and Uganda. That is interesting to hear. I actually thought Ĩ. nĩ ndĩrakĩgũraga clout ĩyo mũno ya Kinshasa. Kũrĩa rĩu ti kũrĩa nĩ makelele. Ĩ. Ĩ. Nĩ nako kaara. Tondũ nao nĩ mendete kaara. Manjĩrire kara kwao rĩ, Ĩ. kara nĩ kũrehwo karehagwo, Aha. na karehagwo nĩ andũ arĩa magunĩkaga na minerals ciao. Ĩ. Nĩ kũndũ kwĩ mineral nakuo rĩ, Ĩ. especially in splendor and abundance, Ĩ. gũtiagaga ngucanio, Ĩ. manufactured or otherwise. Ĩ. Anjĩrire o wenyewe kwa wenyewe rĩ, matirĩ mbara icio atĩ mbara nene, Yes. no rĩu tũ differences tũrĩa tũtakĩagaga twa andũ maraikarania hamwe, no matirĩ atĩ mbara ĩyo nene. Ah. Ĩ, ĩno rĩu ya matharaita rĩ, Ĩ. nĩ ya kũrehererio. Ah. Ĩ. Okay. Ĩ. Na mũkĩaria nao mũnene rĩ, Eh. nĩ monekire ta mena nĩ andũ tũngĩthiĩ kwao twenje kanyamũ. How they were not very promising on that end. Ah. Ĩ. Ĩno ithuĩ tũbataraga o thururu. Ĩ. Tũngĩitĩka kũu na njũũ kĩrĩmi rĩ, Ĩ. na mũriũki rĩ, Ĩ. ndũĩ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, some of the rarest minerals on earth ciĩtagwo cut diamonds. Yes. Ĩ. Cut diamonds itirĩ raithi. Itirĩ raithi. Ta tũrore kiro ĩmwe ĩrakinyia kĩ mũthoni? Cut diamonds. Yes. Nĩ marĩ. Ĩ. They have rubies, Ĩ. they have the green garnet, I think, and the gold deposits. Na ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno ĩngĩhũthĩkaga gũthondeka thimũ? Titanium. Ĩ. Titanium Nĩ kana no, not titanium. Ĩngĩ. Ĩtagwo rĩ uranium, no. Oh, not uranium. No, no, rĩrĩa ĩthondekaga tũ chip twa thimũ. Ĩ, nĩ cobalt kana ĩtagwo It's atĩa? cobalt, I Yes. think, yes. Ĩ. Ĩ. Na gũtirĩ thimũ ĩtamĩri. Gũtirĩ thimũ ĩtamĩrĩ. Yes. Ciĩ kwao. Every chip, every microchip has that. Ĩ. Yes. Ĩ. Ĩ. Makũnjĩra kũndũ kũrĩa tũngĩrekererio twĩmanĩnjĩre indo citũ na tũtige gũkorio mbara rĩ. Yes. Ĩ, katari ithuĩ tũngĩmũkombagĩra mbia. Nĩ marahũke. Ĩ. No matige gũkira ngurubu-inĩ ya East Africa. Ĩ mineral rĩ, Ĩ. you see, ask yourself, gũtirĩ thoko ĩkoragwo ĩ igũrũ mũno kũrĩa kwa arabu, kwa athũngũ ta ya minerals, and they don't mine any minerals from their where they are. Yes. Yes. Ĩ. Ciothe ciumaga kũndũ kũrĩkũ? Indo ciumaga na gũkũ. Africa. Ĩ. Nderagwo cut diamonds ndũgathake nacio. Ona ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩona kiro yacio. It's very rare. You, no one can have a kilo of cut diamond. Ĩ. You only have a piece. Yes. Ĩ. A chip. Ĩ. Ĩ. Treasured. Ĩ. Kiro ũrute kũ? Ta rĩu kwĩ ĩngĩ yenjetwo, the tanzanite yenjetwo gũkũ kwa Makufuri. I think that was historical tondũ yarĩ anga ya kiro cigana. Ĩ. Yes. Ĩ. Rĩu Gũkũ yakĩmũra gũkũ ithuĩ kĩndũ tũingĩhĩtie nĩ kũrĩma. Iyo na ũtuĩka na gũkũ kware na kũrĩ nĩ kũrĩ kũndũ kwenjagwo thahabu. Na migori. Ona mĩena ĩno ya western. Yes. Even some parts of Kakamega na kũu. He andũ marokaga wĩra wa kwenja kĩ? Gold. Kwĩ andũ marokaga gold digging. Wachimbaji migodi. No nĩ ũkĩoire namba ciao. Ĩ, ĩ, mũnene wao. Yes. Ahota gũkorwo nĩ e mũndũ wĩna kagũnda ena ngurumo ĩtenjagwo mĩeu. Akĩrĩ ũgũthiĩ kũu na gaciri na njeci. Yes. Ndamwĩra ningĩ thura tũcere kũndũ kũu o ũguo. Yes. Tũhungahungure. No, we can tunaweza panga hiyo maneno. No tuwe mũrandi kuruca ũmwe wa ũkorwo wa andũ aigana nĩ 10 sita. Yes. Ii. Tũthiĩ kũu pole pole. Tũthiĩ kũu thikũ cigana ũna. Ĩni. Tũtuĩkanangie matũra. Yes. We ũgĩthiĩ kũu ũcoke na diamond rĩ. Ũgũikara wega. Nyangũro, rĩ ngũkwĩra mbei oro rĩu. Nyamũ ĩyo ndĩrĩ raithi. Nĩwaigua cietagio tũ cheap. Cheap. Kanyamũ kanini. A piece. Oh yes. In carats. Rĩu ũhoro ĩkoragwo kũrĩa DRC. Oh yes. Yo, ĩtagwo Democratic Republic of Congo. Congo. Tene yetagwo Zaire. Hĩndĩ ya Mobutu. Yes. No, Congo, oh, Congo Brazzaville is a region. There's Congo Brazzaville. Yes. Gwĩ Congo DRC. Na Congo na Congo Brazzaville. Brazzaville. Ũcio nĩ bũrũri marigaini. Those are two countries. Those are two countries. Yes. Mũthoni arauga single kilogram of cut gem quality diamonds, which is 5,000 carats, is cost anywhere from From? Rĩu ũhoro mũnene $9 million to $60 million. Oh, lo, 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 lo. So no one has that. No. Even the Sultan of Brunei, even Aliko Dangote ndarĩ na kiro ĩmwe. Ona mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Donald Trump, ciena kiro ĩmwe ya cut diamond. Arute kũ? Nginya Elon Musk. Pana. Okay, where do you get it from? You see, you have to collect from so many suppliers ukinyie kiro. And probably no ũkore ta rĩu Africa ũguo tũraria thaa ici. Kiro iria irathiũrũrũka thaa ici thoko-inĩ ĩyo nĩ ithano tu. Ona ti ithano. Less. Like two for the whole world. Yes. Ndĩkĩrĩ nyoneki. Ewe no ngĩthi wenje onokorwo nĩ karoborĩ. Nĩ wauma irima mũnene. Nĩ wauma. Yes. Ngoria Mũriũki. Ũhoro ũyũ. $60 million. That is times 100 and almost 50. Icio rĩu nĩ mbeca iria ũiguaga atĩ, ũiguaga thirikari ĩrakomba. Yes. Mabũrũri marĩa mehotire. Tũgĩkomba gũka gwĩka maũndũ gũkũ. Crazy money.